Mũciĩ-inĩ kwa obithaa Benedict Kabiru itũũra-inĩ rĩa Thamanda Kikuyu, andũ a nyũmba na arata maracera kũũmĩrĩria mũtumia wake na mũciari metereire kũheo ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩgiĩ mwana wao bũrũri-inĩ wa Haiti. Na rĩu tondũ nĩwatwarwo gĩcagi, tondũ nĩatwarĩtwo kũndũ gĩcagi-inĩ kũu, ũraigua makiuga nĩ kũndũ ekũrutwo taũni athiĩ na ndege. Kũringana na nyina Jacinta Wanjikũ, obithaa nene kuma ceceni ya Kikuyu nĩo maramũcereire kũmũmenyithia tharĩkĩra ĩrĩa yatũngirio mũriũ, gũkũ akĩheo mwĩhoko wa obithaa ũyũ gũcaranio nake kuona arĩ wiki nĩwe ũtahotire gũcoka kambĩ-inĩ yao thutha wa tharĩkĩra ĩno. Marauga moka kũrehe riboti Kabiru, Benedict Kabiru ũrĩa wĩ Haiti nĩ maambucirwo na mora-rĩ macoka we ndanacoka, koguo rĩu nĩ gwethwo arethwo. Rĩu ndĩramoria muoka kuga ũguo nĩkĩ? Famĩlĩ ya obithaa Benedict Kabiru maugĩte nĩ makoretwo na kĩmako na guoya nĩ ndeto iria irathiũrũrũkio nenda-inĩ, makĩĩhoka thirikari nĩ ĩkwĩhĩka kũheana ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩgiĩ obithaa ũyũ. Etwo nĩ thirikari gũkinyĩria rĩu nĩ atĩ operation no ĩrathiĩ na mbere, Kabiru no arethwo, nĩ agĩte no nĩ arethwo nĩ thigari. Shughulikie hiyo maneno, wasitukalishe sana, washughulikie tu haraka haraka, ndio watuambie tujue ni nini inaendelea, juu bado tuko tu magizani. Nina matumaini juu vile tumeambiwa bado haijajulikana, juu wanatuambia alitoroka hiyo time yenye wameambushiwa. Sasa nikaa amejificha mahali. Sasa hapo unaona tumepewa matumaini, naweza muona, najua nikaa ako hai, nina matumaini. Mwĩrĩgĩrĩro wa famĩlĩ ĩno ya Kabiru nĩ atĩ nĩ megũkinyĩrio ndũmĩrĩri nginyanĩru kuma bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ obithaa gũkũ bũrũri-inĩ, nĩguo matige kũguoyohio na gũikara na hahũ thutha wa ndeto iria irathiũrũrũka nenda-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thamanda, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.